Twanjĩrĩrie kaunti-inĩ ya Kitui kuria maabitha 30 a borithi marahonia nguraro thutha wa rori ya borithi ĩrĩa ĩkũmakuĩte kũgĩa mũtino barabara-inĩ ya Garissa Mwingi gũka Nairobi. Mũnene wa borithi Mwingi John Nyamu augĩte mũtino ũcio ũhanĩkire rĩrĩa taĩri ya rori ĩrĩa ĩgũkuĩte maabitha acio ĩhũrire na yacũngĩrĩria rori ĩyo kũgaragara. Kaunti-inĩ ya Narok nakuo maabitha a borithi arĩa matungatĩte icigo-inĩ imwe kahinda karaya rĩu nĩ megũthamio arĩ mũtaratara-inĩ wa kũgacĩrithia ũruti wĩra wao. Komishona wa kaunti ya Narok George Natembea augĩte maabitha amwe marerĩkana nĩ makoretwo makinyitanĩra na ekinaĩ kumana na kũmenyerana ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie wagarari wa watho. So wale wote ambao wamekaa for more than 3 years wote wameenda transfer. Sababu gani? Mtu aikaa sana inakuwa na ile familiarity, yeah? Unaanza kujuana na wakora wanaanza kukujua. Rĩu tũmũrĩke kaunti ya Naikuru kuria kuma na gĩcanjama mabarabara-inĩ ya Njoro gũthiĩ Molo. Maabitha a borithi makĩng'ethanĩra na aikari a matũra ma Konza City na Jua Kali arĩa maroiga atĩ maabitha acio nĩ magondereire wĩra-inĩ wao wa kũhũrana na njohi cia ibango mwena ũcio. Aikari aya rĩu marenda maabitha a ceceni cia gũkũ macenjio makiuga njohi ĩyo nĩ icũngĩrĩirie ikuũ cia aikari aingĩ, wagũku wa ũgitĩri arĩ hamwe na ũici. Na ona gũtuĩka borithi nĩ mathararirie mũrũrũngano ũcio, aikari maugĩte megwĩka ũrĩa wothe mangĩhota nĩguo gũtigĩrĩra atĩ njohi ngananie nĩ yathira kaimana mwena ũcio. Na mbara no tũtigũtiga tari tũtirakio mothe wĩika, ona rũciũ no tũgakia rĩngĩ, tũgwakia nginya cang'ethire Njoro. Tũrĩkĩrĩrie kaunti-inĩ ya Kiambu kuria andũ 5 mahonokire ciarĩra mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũhanĩkire mwena wa Gĩtarũ barabara-inĩ nene ya Southern Bypass arĩ thutha wa turĩra ya maguta gũte mwerekera na kũgwa rungu rwa ndaraca. Kũringana na arĩa monire mũtino ũcio ũkĩhanĩka, ndereba wa turĩra ĩyo ĩrĩa ĩgũkuĩte maguta matarĩ mathambie orire barabara thutha wa breki ciayo kũrega kũruta wĩra. Atwarithia a bodaboda arĩa mauma mĩhang'o-inĩ yao makiumania na kũrekia bodaboda ciao barabara-inĩ na methara, mũira wacio kũgerwo igũrũ nĩ turera ĩno. Nayo rori yaringa gĩpira kĩa mbere rĩu yahota gũkoma no gũtirĩ mũndũ waumia, othe ona arĩa mauma jamu-inĩ mahota kweherera. Maina wa Wairegi, Inooro TV.